Honorable Senator Karen Nyamu, mutumia ũrĩa ũkĩũĩkaine ta wa kerĩ wa SAMIDOH, rĩu nake ndagĩtigĩtwo na thutha, nĩ wamu akiugaga, wakipost tuna post, wakienda vacation tunaenda vacation, ũũ nĩ thutha wake gũkĩona mutumia wa mbere wa SAMIDOH ũrĩa ũĩkaine ta EDDY nĩ agĩtwarire ciana ciake hau mũkawa mũnene ũgĩtagwo Universal Studio na gwĩtwara ciana cigagĩthiĩ cigagĩkenerere. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Senator Karen Nyamu itanagĩ kũmenyithia kũrĩa wothe aragĩthire, nĩ ndakwĩhoya na gĩtĩo ũtuĩke wa gũsubscribe na ũtuĩke wa kũhinya gakengere nĩguo tũgĩkũrehera mohoro rĩ gwakaragwo ũrĩ wa mbere gũkĩmamenya. Niĩ ngĩtagwo Kamjoroka University. Rĩu Senator Karen Nyamu, mutumia wa kerĩ wa SAMIDOH, ndagĩtigĩtwo na thutha, ĩndĩ nĩ akĩoire kahinda gake oro kanini gagũgĩkenia ciana ciake ithatũ na ũgĩcitwara kũrĩa mwena wa Nyandarua kũrĩa SAMIDOH aikaragwo akiumĩte. Rĩu Karen Nyamu akĩonia SAMIDOH ona thengia wa SAMIDOH gũkĩaga gũgĩkenia ciana cia Karen, akĩandĩka hau ng'enda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na ngakĩmũkuoti. Ile bio unipereka ndio maana siwezi naona. Best foot forward, hii pose inataka shoe game hatari hatari kama hizi. Leo Senator Karen Nyamu akioneka gwikenerera mari hamwe na ciana ciake ona thengia wa SAMIDOH ndagĩkorwo akĩnyitanĩra nake, no ĩkorwo nĩ agĩkire maũndũ marĩa mataagĩkenirie SAMIDOH na ĩkorwo agĩkĩciti SAMIDOH. Ona thutha mau mothe gũkĩhanĩka, Karen Nyamu ndagĩtigĩtwo na thutha agatake opportunity ĩno ya ũkĩwish o Kenya Christmas njega na mwaka mwerũ ũrĩ na irathimo na ngamũkuoti. I take this opportunity to wish my lovely followers and supporters Merry Christmas. May this season find you among those you love. Ona thengia wa Karen Nyamu, kĩhiko gĩake gũgĩkorwo gĩkĩharagana nĩ akĩoire o kahinda gake kanini na ũgĩtuka ciana iria citarĩ manyina na maithe makĩgũrĩrwo Christmas higo ya thigũkũ magĩkene o ta ciana iria ingĩ. No rĩu nĩ gũgĩgũthakĩraga thenema ũrĩa Karen Nyamu aragĩthire hau na gũgĩtuga ciana icio na thigũkũ na agĩka ũndũ mwega na andũ maragĩtigwo makĩmakĩte. Subscribe ndakwĩhoya na ngatho cia gĩtĩo mũno ũtuĩke wa gũsubscribe na ũtuĩke wa gũkĩhutia kengere nĩguo marĩa marakunũka gũkũ ng'enda-inĩ rĩ ũgakaragwo ũrĩ wa mbere gũkĩmamenya.
nijitao kamjoroka university. Asanteni sana na tena karibuni.